Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Andũ aingĩ makoragwo na maheni wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai nĩ atũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma, Ngai atũhe ũguũrio ũrĩa wa ma, na atũhithũrĩrie hitho iria cia ma, nĩgetha tũkinyanĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngai nĩ atũhe roho wa ũũgĩ na atũhe roho wa ũmenyo, no tũtikagĩe na roho wa ũrimũ na roho wa ciũria iterekanĩrĩire wega ta mũndũ ũyũ gwĩtwo Philip. Na nĩ ndĩrakwĩrire nĩyo sentence ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Biblia ĩrĩa Jesu akomentire gatagatĩ-inĩ ka arutwo ake. Arĩa angĩ nĩ moragia ciũria na makoria handũ hana waririe na ngerekano nĩkĩ, handũ hana waririe ũũ nĩkĩ. Jesu akamacokeria na njĩra hũthũ. Ona harĩa ningĩ haraiharaihire nĩ kũmera tũrute kũhoya nĩ tondũ tũtiũĩ kũhoya, makĩrutwo ũhoro wa kũhoya ihoya rĩa ithe wa rĩa ithe witũ ũrĩ igũrũ, na makĩonio ũhoro wa ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ũmũthĩ ũyũ twendaga kũhonoka na tũtĩe wabici icio citũ. Wendaga ũhonoke na ũtĩo nĩ wabici ĩyo, na andũ othe mamenye we wĩ mũhonoku. Ũguo na nĩkĩo gĩtũmaga wone kaingĩ na kaingĩ ta mahoya ma gũturia maru nĩ maremaga andũ. We na nĩguo warĩ mũthamaki wĩna hinya-rĩ, woragaga atumia ndigwa ũkamatunya mĩgũnda-rĩ, woragaga rũrĩrĩ rũna ũkarũingata bũrũri-inĩ nĩgetha wĩtigĩrie mĩgũnda-rĩ, aya konawe na wahanaga njata ya kĩwariĩ kũneneha-rĩ, anga onawe nĩ ũtemetwo ũkoima igũrũ ũkagwa thĩ. Iya ũguo nawe ũhingĩrĩirio na kĩgui na hĩndĩ ĩyo wĩ mũthamaki. Ithandũkũ rĩa mũthamaki rĩrĩa kua rĩcũgagio rĩgacũgio rĩgacũgio, ona we ndagũtinda wĩroreire, ona ndũramenya nĩ kĩndũ kĩarĩtio ũhoro wakĩo nĩ Isaia, ũhoro wa kĩimba na mbĩrĩra, atĩ tũthambagia gĩkombe na thani na igũrũ. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũtikahumbwo kanua na ihaki, ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai aka nyũmba yothe kĩrĩka, nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagaka ĩkariko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ, gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ. kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Buku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kwĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩ ikahingũrĩrwo. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩ twakwambararia mũno we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa ũrekereirie kuma kũrĩ roho waku mũtheru, nĩgetha tũũigue na tũũmenye na tũũtaũkwo. Roho wa Ngai, roho mũtheru nĩ thengiũ, nĩ tondũ wĩra ũrĩa ũratigĩirwo nĩ ũrutĩte wa gũtuĩka mũrutani witũ na mwarimũ witũ. Nĩ ũtũteithĩtie na ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ roho mũtheru wa Ngai. Thiĩ na mbere na gũtũteithia na gũtũruta. Thiĩ na mbere na gũtũthomithia. Tũhithũrĩrie hitho ciothe cia matu-inĩ, tũhithũrĩrie hitho ciothe iria irĩ thĩ ĩno, nĩgetha tũtaũkwo na tũmenye ũrĩa Ngai witũ arenda na ũrĩa Ngai witũ atariĩ, na tũmenye njemo ciothe cia mũcukani, tũmenye hitho ciothe cia Caitani. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndagwĩtigĩra mũno na ndakwambararia mũno. We nĩwe ũthagathagaga ngoro ici Mwathani igakwenda na igakwĩrirĩria mũno, na ndũkoragwo ngoro-inĩ cia andũ arĩa matitikanagia maũndũ, ndũkoragwo ngoro-inĩ cia andũ arĩa marĩ na ũhinga, Ngai wakwa Mwathani wakwa, na ndũkoragwo ngoro-inĩ kana mwĩrĩ-inĩ wa andũ arĩa marĩ meciria mathũku. Ũkoragwo wĩ Ngai gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mena meciria mega, ũgakorwo wĩ Ngai gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa matarathugunda ũru ngoro na matarĩ na ũhinga ngoro. No nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia Mwathani nĩ tondũ nĩ wĩyonithanagia, nĩgetha andũ aku makũmenye na magũtaũkwo na mamenye ũrĩa ũtariĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We ũrothamaka gũkũ thĩ guothe na we ũthamakaga matu-inĩ, rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ ndakwambararia mũno Mwathani. Hitho ciothe iria ihithĩtwo cia ũthamaki waku nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũgũtũguũrĩria. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũgũtũruta na nĩ ũgũtũthomithia. Tũtikwaria ũrĩa andũ marenda kana twĩke ũrĩa andũ mareciria, no ũrĩa Roho waku Mũtheru ekũndeithia nĩguo tũkwaria na nĩguo tũkũrutana. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtigũthomithia ona ũrĩa athuri a kanitha mangĩenda, ona kana atumia a kanitha, ona kana ahunjia arĩa marĩ igũrũ ritũ, arĩa macaragia mĩoyo ya andũ arĩa wamũrĩte na ũgaitĩrĩria maguta. Tũtikwaria ũrĩa mareciria. Ngai kĩgongona kĩa ma arĩa mateng'eranagia na ithuĩ, Jehova mekũnoga tũhũ tondũ matiĩtũkinyĩra na matiĩtũnyita. Nĩ tondũ wa kũhithwo na kuonekanĩrwo nĩwe na kũguũrĩrio nĩwe, ũgatuonia mbara ciothe kũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma iritũhĩire. Roho wa Ngai nĩ thengiũ tondũ hitho ciothe hithe nĩ ũguũrĩtie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nuhu agĩthaithana akiugaga Jehova ndagarũrũkaga. Nĩtwakei nyũmba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova. No kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩtiaiguire. Gĩtiataũkirwo ũguo nĩ atĩa Nuhu aroiga. Ngai wakwa Mwathani wakwa, niĩ na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, tũhonokie we Jehova. Kũrĩ ũũru ũrĩa wathĩrĩirio thĩ ĩno, kũrĩ mĩrimũ ĩrĩa yathĩrĩirio thĩ ĩno, kũrĩ mbaara ciothe iria ciathĩrĩirio thĩ ĩno. Nĩ thengiũ nĩ kũmenya nĩ kũrĩ andũ mwĩ ngwatanĩro nao, andũ ũthurĩte na ũkaamũra na ũkaiga keheri-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũragio na maũndũ marĩa mahithe. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ we nĩwe ũguũragia itugĩ na nĩwe ũguũragia andũ arĩa marũgamaga na wĩra waku. Nĩwe wĩyonithanagia kũrĩ andũ aku na njĩra cia mĩthemba yothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ti-itherũ gĩkuũ nĩkĩhingũrĩirwo. Ti-itherũ ruo nĩrũrekereirio thĩ. Ti-itherũ matũũra nĩmoigĩte mbu. Mũkayo na mũcakayo nĩũgũkinyĩrĩire Jehova. Rĩu andũ o na nĩ kũmaka maramaka makĩhiũragia mũtwe. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ta ũrĩa maandĩko maku matheru maroiga, atĩ rĩrĩ nĩ itũũra ihũre, na rĩrarĩ itũũra kũrĩ. Nĩ mĩtwe tũrahiũria, nĩ mĩtwe tũrainia, nĩ tondũ nĩtuonete Mwathani. Ngai kĩgongona kĩa ma nĩgũkuĩtwo, nĩgũthikanĩtwo andũ aku makanoga, matũũra nĩ manogu, no tondũ wĩ Ngai na tondũ nĩ ũrĩ tha, ũndũ ũyũ ndũrĩ kĩriga maitho-inĩ maku, nĩwaguũrĩtie na ũkawonania. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ ndũtigithĩirie kũruta wĩra ũrĩa ũrenda kũruta, no ririkana Kũgurara kwa mũrũguo. Ririkana kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, kũrĩa kũragurarirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Ririkana thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ, nĩyo ĩrokĩte gũkũũra kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩrakua na kĩrathira. Tiga kũrũthĩrĩria andũ aya Mwathani, Tondũ ti hĩndĩ twarutie ũremi na kwaga kũigua kiugo gĩaku Ngai. Ti hĩndĩ twarutie gũgũkararia o na kuma hĩndĩ ya Sodom and Gomorrah. Ti hĩndĩ twarutie kuna maathani maku ikũmi, ti hĩndĩ warutie kũrakario nĩ ithuĩ. No ririkana thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ririkana kũgurara kwa mũrũguo. Ririkana kũgurara kwa mũrũguo. Nĩwe ũrokire nĩgetha akũũre thĩ ĩno. Nĩwe ũrokire ahũrane na Caitani. Aratembũrangwo mwĩrĩ mbaru iroira thakame. Ngai wakwa Mwathani wakwa, arakũũra andũ othe nawe ũrakena. Hĩndĩ ya ruo na mathĩna tiga baba kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Nĩ thengiũ we Ngai wa igũrũ, nĩ thengiũ we mũthamaki wa athamaki. Ciana nĩ itigĩtwo mũno ci cia ngoriai, athuri nĩ matigĩtwo matarĩ atumia, atumia nĩ matigĩtwo matarĩ athuri, na gũkũ nĩ kũninana gwaku, gũkũ nĩ guoko gwaku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ rĩrĩa ngũtuĩragia ũndũ ũyũ, ũnjĩrire nĩ ũĩ, nĩ ũĩ mũno makĩria ma ũrĩa ndĩreciria. Ndanyiha mũno na ndakwambararia mũno Ngai wa igũrũ, tondũ ti itherũ nĩ ũĩ ũndũ ũyũ. Rĩrĩa ũraninana nĩ ũkoragwo ũkĩmenya nĩ kũninana ũraninana. Rĩrĩa ũrahonokania nĩ ũkoragwo ũkĩmenya nĩ kũhonokania ũrahonokania. No ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa ma ta ũrĩa wahonokirie Nuhu, thabina ĩno tũingĩrĩte thĩinĩ wayo wa Theophilus TV tũhonokie tũrĩ athuri, tũrĩ atumia, tũrĩ anake, tũrĩ airĩtu ona tũrĩ ciana cia ngenge. Nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wayo na tũingĩre kiugo-inĩ gĩaku mũno. Na Jehova nĩ twĩrirĩirie ũtũhonokie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengiũ nĩ hitho iria ũnguũrĩirie ta ndungata na ngombo ya wĩra waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũnjarĩirie maritũ mũno, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ma thiri cia ũthamaki wa matu-inĩ, na thiri cia ũthamaki wa thĩ, na ũrĩa thĩ ĩbangĩte na ũrĩa ĩrenda. Nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia wee Ngai wa igũrũ, Tondũ ũhoro ũyũ ũũhithĩte imenyi na njũhĩga, ũkaguũrĩria tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. Nĩ thengiũ nĩ kũndaranĩria gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa matarĩ ũhoti na matarĩ kĩene, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩgetha ũnjĩguũrĩrie, nĩgetha njĩre thĩ ĩno ũrĩa ũrenda. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. O na ingĩkorwo ndĩ kĩmene kĩa arĩa tũciaranĩirwo nao, O na ingĩkorwo ndĩ kĩmene kĩa arĩa twĩtanĩtio nao, nĩ thengiũ nĩ tondũ ndwanaga kũndũĩrĩra na kũhithũrĩria hitho. Nĩ thengiũ nĩ tondũ ndwanaga kwĩnguũrĩria ũrĩa ũhaana na ũrĩa ũtariĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengiũ nĩ gũthondeka mwĩrĩ ũyũ wakwa. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩwe ũũturĩte. Thĩ ĩno ĩtũũraga ĩũtuĩrĩire ciira, no nĩngũkenio nĩwe Ngai, nĩ tondũ nĩwarĩtie na ũkoiga nĩũkũũtura na nĩũkũũthondeka. Na niĩ nĩngũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku, nĩgeetha njĩĩre athuuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, metĩkĩre kũingĩra thabina nĩgeetha mahonokio, nĩgeetha ũmahonokie. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. O na ingĩkorwo nduĩkĩte kĩmene gĩa itũũra rĩrĩa njikaraga, kana rĩa kũrĩa njiarĩtwo, ndĩ moko-inĩ maku, Ngai, na nĩngwaria mũgambo waku matũ-inĩ ma andũ aku, nĩngwaria kiugo gĩaku maitho-inĩ ma andũ aku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani waku, ũrĩa ũtũhotanĩire naguo tũrĩ athuri a mahoya maya ma hwaĩ-inĩ, na tũrĩ atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, arĩa tũgomanĩte matũũra matiganĩte, arĩa Ngai kĩgongona kĩa matũgomanĩte marĩ mabũrũri ma na nja matũũra matiganĩte. We nĩwe ũmoĩ na nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩtũmĩte ũmorotererie kũingĩra thabina-inĩ ĩno nĩgetha ũmahonokie. Niĩ na niĩ ndaria ũtugi waku na ũtorania waku, iria ũtoranagia nacio gũkũ mũhuro wa riũa na ũgatoria athamaki nacio, o na ũgatoria arĩithi nacio. Ũtorania ũcio nĩguo ũgũtoranĩria andũ aku naguo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũthikĩrĩria na kũnjigua nĩ tondũ wĩ Ngai. Nyambararĩtie moko makwa na igũrũ na kũrĩ we mũthamaki, ngĩkwĩra nĩ thakame ya mũrũguo ĩraitĩkire nĩgetha ĩkũũre kĩrĩndĩ, na rĩu kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ kĩnyarirĩkire mũno. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu kũronekanire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma andũ aku makũũrwo. Mũrũguo atembũrangwo mwĩrĩ na atembũrangwo mbaru ikiura thakame, nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ nĩ gũkena wakenire wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, nĩgetha akũũre kĩrĩndĩ gĩkĩ wĩkenere. Ndakũririkania igongona rĩa mũrũguo. Marakara tiga tũiguĩre tha Ngai, honokia kĩrĩndĩ gĩkĩ. Honokia gatagatĩ-inĩ ka andũ aku, na ũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndathaithanĩrĩra andũ aku Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ makĩingĩra thabina nĩgetha ũmahonokie. Maririkane, maririkane, maririkane Ngai. Ndambararia moko makwa na igũrũ o rĩngĩ, ngĩkwĩra we nĩwe ũnjũĩ na nĩwe ũnjitĩrĩirie maguta. Korwo nĩ arĩa tũtũranĩtie nao kana arĩa tũciaranĩirwo nao kana arĩa twĩtanĩtio nao, Ndiagĩrĩire na ndikinyanĩrĩtie ithimi cia kwambararia moko makwa na igũrũ, no gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki ũrona mũrĩithi na mũthĩnjĩri. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha we mũthamaki wa athamaki. Ndakũririkania rĩngĩ kũgurara kwa mũrũguo. Ndakũririkania rĩngĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ nĩgetha ĩkũũre kĩrĩndĩ. Kũra andũ aya gĩkuũ-inĩ gĩkĩ Mwathani wonanĩtie nĩ kĩingĩhĩte na nĩ kĩhingũrĩirwo. Arĩa megwĩthara nĩ moime methare. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama mekũigua mũgambo waku reke maũigue nĩgetha ũmahonokie. Mĩrimũ nĩ ĩingĩhĩte na nĩ ĩkũingĩha nĩ ĩkuongerereka, no nĩ kũrĩ arĩa marĩ thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Arĩa marĩ aku Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩo twĩrĩte marĩnyitaga tũng'aurũ na tũtirĩ ũndũ tũrĩmekaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ. Nĩ njetereire kuona ũgĩtoranĩria arĩa marĩ thĩinĩ waku. Nĩ njetereire kuona ũkĩhonokia arĩa makwendete na arĩa makwambararagia mũthenya na ũtukũ. Honokia, we Jehova, ta ũrĩa wanahonokia andũ aku a tene, ta ũrĩa wanaririkana andũ aku a tene. Mũthamaki, thamakĩra ngoro yakwa na meciria makwa, o na ũthamakĩre mwĩrĩ ũyũ nĩ tondũ wa ũhoti na hinya waku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtungata ũyũ nĩ ũndigithĩtie, no nĩ ũngenetie Ngai nĩ tondũ ndũhithĩte ndundu. Mĩcemanio ĩcemanagio, cikaro cikaragwo, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũnguũragĩria. Iria cikaragwo nĩ athĩnjĩri nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũragia. Iria cikaragwo nĩ anabii nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũnguũragĩria. Nĩ thengio, nĩ thengio Ngai. Ndagũtĩa na ndakwĩnyihĩria mũno. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ũgwĩkĩra kanua-inĩ gakwa nĩgetha ĩkinyĩrĩre andũ aya, Jehova arĩa mekũigua mahonokie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Hĩndĩ ya mathĩna, hĩndĩ ya ikuũ ta ici, hĩndĩ ya ruo ta rũrũ, hĩndĩ ya mĩrimũ ta ĩno, ririkana kũgurara kwa mũrũguo. Ririkana thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Ririkana igongona rĩrĩ na rĩretĩkanĩirio matu-inĩ nĩ tondũ wa gũkũũra andũ othe thĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ndakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ, ngĩkwĩra ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu, o na ciana nyinyi, aya ũtwĩhokeire gũkorwo twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Famĩlĩ ici irathikĩrĩria ciĩ hamwe, makĩrĩa na makĩnyua me moko-inĩ maku, magĩthikĩrĩria kiugo gĩkĩ me moko-inĩ maku. Aya manyitanĩire nani ũtungata-inĩ ũyũ me moko-inĩ maku, marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja. Aya marĩ matũũra matiganĩte, mũthamaki wa athamaki. Aya marĩ matũũra matiganĩte ma kũraihu na ma gũkuhĩ, na nĩ maranyitanĩra nani ũtungata-inĩ ũyũ. Ndaria ũhonokio thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ĩno. Ndaria kuohorwo thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ĩno. Ndaria wendo gatagatĩ-inĩ ga athuri aya na atumia aya na ciana ciao. Jehova Ngai kĩgongona kĩama nĩ moime methare, nĩ tondũ thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa ũthamaki waku, ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We Ngai ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, thamakĩra mĩciĩ ya athuri aya, thamakĩra mĩciĩ ya atumia aya. Cioho iria mĩciĩ ĩno yohetwo, nĩ ndamĩohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Magongona marĩa marutĩirwo athuri aya na atumia aya na ciana ciao, makohwo matũre materethaga. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ndamatuangĩra mĩnyororo ĩno, nĩ ndamarũgamia wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ngĩmomora magongona mothe ma ndaimono, ngĩmomora mahinya mothe na mothamaki mothe ma nduma. Cioho cia Caitani iria ciohete athuri, cioho cia Caitani iria ciohete atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ikundo ici ciothe nĩ ndacikundũrania, nĩgetha andũ aya maigue mũgambo waku na mataũkwo na maũmenye. Nĩ ũkirie kũgĩra kanitha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndakũririkanio rĩngĩ mũthamaki wa athamaki. Gĩkuũ nĩ kĩhingũrĩirwo na nĩwe wathanĩte. No ririkana kũgurara kwa mũrũguo. Ririkana thakame ĩrĩa ĩraitĩkire ĩratukana na tĩri ĩrakũũra kĩrĩndĩ. Ririkana nĩwe ũrarutire igongona rĩrĩ. Nĩwe ũrarutire igongona rĩrĩ, nĩ igongona rĩaku. Nĩ thengio Ngai. Tweiga moko-inĩ maku Mwathani, Na ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, handũ itangĩkinyĩrĩka nginya rĩu nĩ arata, handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ ũrĩa mũũru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndĩ moko-inĩ maku Ngai, hamwe na nyũmba yakwa twĩ moko-inĩ maku, hamwe na kĩgongona gĩkĩ twĩ moko-inĩ maku, hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi twĩ moko-inĩ maku. No ririkana thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, mũthenya barigici ya kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, nĩwe ũratũmire ĩitĩke nĩgetha ĩkũre kĩrĩndĩ. Ndehitha moko-inĩ maku Mwathani, ngĩkwĩra ũndũĩrĩre na ũhotanĩre. Wega waku reke ũnjigane, kiugo gĩaku reke kĩnjigane. Nakĩo kĩgongona gĩkĩ Mwathani ũnengereirie, reke gĩkũũre andũ ũkombo-inĩ. Reke kĩohore arĩa mohetwo. Reke twarie mũgambo waku twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa mekũigua na mataũkwo maũthikĩrĩrie na maũnyite na maũmenye. Ngai kĩgongona kĩa ma no gĩtũtũma kũrĩa ũgũtũtũma, tũthiĩ tũkahunjie kiugo gĩaku Ngai, twahoya ũtũhũthĩrie wĩra ũyũ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hingo ĩkirie gũthira ya roho gũthaithana, narĩo ihinda rĩkinye rĩa kĩeha ona maithori. Njũthĩrĩirie kabirũ karathimo rũngarũ wa ngoro cia arĩa atheru, Roho akirie kwambata. Roho arĩ na maithori, kĩrĩrĩra ngoro iria ciagĩte wĩhokeku. Roho akirie kwambata. Njũthĩrĩirie kabirũ karathimo rũngarũ wa ngoro cia arĩa atheru, Roho akirie kwambata. Matukũ maithirĩro no maya tũrĩ namo, mũndũ mũũgĩ nĩamenye Roho akirie kwambata. Njũthĩrĩirie kabirũ karathimo rũngarũ wa ngoro cia arĩa atheru, Roho akirie kwambata. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani, na ndĩna gĩkeno kĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakena nĩ kũmenyererwo nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, Ngai mwĩhokeku na Ngai mũthingu. We ũhana atĩa na watinda atĩa mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ ũmenyereirwo nĩ Ngai na wĩna thayũ wa Ngai? Kamũira tũranie ciũria igĩrĩ ithatũ-rĩ, na twaranĩrie tondũ kwaranĩria nĩ kwendana-rĩ, rekei twambe tũrie rũtha nĩgetha Ngai witũ etĩkĩre gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ũguo wĩ karibu sana arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte, Mwĩ karibu sana nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai witũ atũhete. Rekei tũhoe. Nĩ ũtũiguĩrĩire tha Mwathani, na warĩkia gũtũkinyĩria ithaa rĩrĩ. Mũbango wa Caitani nĩ tũkorwo tũtekũgomana, na tũkorwo tũtekwaria kiugo kĩa Ngai, Na atũhurunje na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. No nĩ ngũtĩĩa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ngũtĩĩa kiugo gĩaku, tondũ nĩ gĩatwĩhokera na gĩatũcokanĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Thĩ ĩno waganu nĩ ũkĩrĩte njano, maruo nĩ makĩrĩte njano, no Ngai twakũhoya ũtũiguĩrĩre tha. Ngai ndakwambararia hwainĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ngĩkwĩra wĩ Ngai. Ndũkareke tũgwe kĩgeranio o na kĩrĩkũ. Ndũkareke Mwathani andũ aku mage kũhĩtũka kĩgeranio gĩaku. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ tondũ wa mahũra marĩa werekeire kũhũra thĩ, nĩ tondũ wa waganu ũrĩa ũrĩ kuo, Ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha, na ũiguĩrĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ tha, athuri na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Maiguĩrĩre tha Mwathani Ngai kĩgongona kĩa ma, na ũmahotithie kũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma, thĩ ĩno ĩiyũrĩte thĩna, waganu Ngai kĩgongona kĩa ma nĩwongererekete mũno, wa gũkũnyũrũria, Ngai wakwa Mwathani wakwa, wa kwambararia mĩhianano, no ithuĩ nĩtwĩtigithũkanĩtie na maũndũ maya mothe. Twĩtigithũkanĩtie na ihiko cia arũme kwa arũme, tũgetigithũkania na ihiko cia atumia gwa atumia, tũgetigithũkania na igongona cia ũhoi wa mĩhianano, na tũgetigithũkania na ũũru wothe ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno. Njiguĩrĩra tha mũrĩithi mwega, tondũ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩ ruo mũno rĩa ũtungata waku. No nĩ tondũ wa thakame yaku, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na niĩ. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Nĩ tondũ wa kwĩhokeka gwaku Ngai, nĩ twĩrirĩirie ũtũtongorie. Nĩ twĩrirĩirie ũtwarane na ithuĩ. O na ndungata yaku Musa akwĩrire ndangĩhota arĩ wiki. Agĩkwĩra ũmwĩre nũũ megũthiĩ nake. Ngai wĩ Ngai. Ti itherũ twĩ mahinda-inĩ maritũ, mahinda-inĩ andũ matarateithũrĩkana, mahinda andũ mendete mbeca. Mahinda andũ me mawaganu-inĩ me igũrũ mũno, no ndoiga wĩ Ngai. Ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga, o na niĩ ndigũcenjia kana ngarũrũke. Kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩtigũcenjia kana kĩgarũrũke. Nĩ twatheria kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku, na gĩkĩ kĩamũrĩirwo Ngai ũĩ ũũ. Gĩkĩ kĩamũrĩirwo Ngai mũtũũra muoyo. Gĩkĩ kĩamũrĩirwo Ngai mũheani, Ngai ũtwaranaga na andũ ake. Andũ aya me kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũĩũo, Ngai mũtũũra muoyo, Ngai ũhoyagwo na akaheana, Ngai ũhonanagia, Ngai ũtwaranaga na andũ arĩa marĩ ake. Ũguo athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi me kĩgongona-inĩ kĩa Ngai witũ. Kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa tũhoyaga agacokia mahoya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũkĩambĩrĩria mahoya ma hwaĩ-inĩ kiumia gĩkĩ twĩ moko-inĩ maku. Last week tũtiarĩkirie kiumia gĩothe na tũroiga wĩ Ngai ona gĩkĩ mathaa marĩa ũgũtũhe na thikũ iria ũgũtũhe wĩ Ngai. Nĩ twĩrutĩte kũiganagĩra maũndũ-inĩ mothe tondũ nĩ ũtũhĩgĩtie mũno kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Tũkĩambĩrĩria ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ ũrutani-inĩ ũyũ. Ĩtĩkĩra kũhe roho mũtheru wa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka. Ndirĩ haha kwaria ũhoro wa ndini, ndĩ haha kwaria ũhoro wa mawĩhia na mawaganu, andũ matigane namo, macokerere Ngai ũrĩa we na matungate Ngai witũ. Ũremi nĩ wonekanĩte thĩ ĩno yothe nĩ tondũ wa kuna mathani ikũmi ma Ngai. No ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha. Athuri aya me kĩgongona-inĩ gĩaku, atumia aya me kĩgongona-inĩ gĩaku, anake na airĩtu me kĩgongona-inĩ gĩaku ona ciana nyinyi, nĩwe tũgũtungata tondũ nĩwe twĩhokete. Nĩwe tũkwambararia mũno nĩ tondũ nĩwe Ngai witũ. Ĩtĩkĩra gũtũgitĩra na gũtũmenyerera tondũ ithuĩ nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu ma gũkwambararia nĩ tondũ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, Theophilus Media Limited na Theophilus Church na arĩa othe tũnyitanagĩra nao, Jehova me guoko-inĩ gwaku. Tũtigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio, na nĩ a thunagogi ya Shaitani. Tũtigithũkanie nao biũ. Tũtigithũkanie na ago na aragũri na ahoi mĩhianano. Tũtigithũkanie biũ na arĩa me ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme na ihiko cia atumia gwa atumia. Tũtigithũkanie biũ na arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio. Tũtigithũkanie na diviners cia mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩ moko-inĩ maku tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Ũrutani ũrĩa tũkũrutana nĩ waku, reke ũkũgocithie na ũgũtĩithie. Niĩ ndirĩ haha gũ criticize mũndũ, ndĩ haha kwaria kiugo kĩa Ngai ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai ekũhotithia. Ndirĩ haha njĩke ũrĩa mũndũ arenda, ndirĩ haha njĩke ũrĩa andũ mareciria, no ndĩ haha ngenie Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngocithie Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndirĩ haha nĩ tondũ wa gwĩtigĩra ona ũ, ndĩ haha nĩ tondũ wa kwanĩrĩra ũhoro wa mwaka wa Ngai. Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndirĩ haha nĩgetha tũcindane na mũndũ ona ũmwe, ndirĩ macindano-inĩ ndĩ, ndirĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ ndĩ. Ndĩ wĩra-inĩ waku we mũrĩithi mwega. We Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndirĩ haha atĩ tondũ nĩ njũĩ mũno, ndĩ haha ndutwo na thomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge Amen, amen, amen. Abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina. Yarĩke kĩmũhonokia maĩ mao akĩruta. Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki nĩ enwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Sadiraka na Meshaki na Abednego maikio mwaki-inĩ makĩũota nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩota. Rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo gũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ, Jerusalemu njerũ. Habili athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ, Jerusalemu njerũ. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ, Jerusalemu njerũ. Mwathani arogocwo mũno mũthenya ũyũ, na Ngai witũ nĩona nĩ kwagĩrĩire ũmũthĩ tũkorwo twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Nĩ wendi witũ gũkoragwo kuo o mũthenya o mũthenya o mũthenya kuma Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Nĩ nĩ ũthiaga ũgakoraga mĩĩrĩ ĩno nĩ yatutua, mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩramakio ĩkamaka, na rĩu ũgagĩkoraga rĩngĩ no twagĩtĩra. No nĩ ngenaga nĩ andũ arĩa matarĩ magwo kĩgongona-inĩ, ũcio nĩ ũtungata na ĩyo nĩ sacrifice kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ, kĩa mahoya ma rũcinĩ. Ũgĩtara magongona marĩa wanaruta ona rĩu ũkarĩtara rĩrĩ igongona. Tondũ ndĩkuo kana ũtarĩ, ndĩkuo kana itarĩ kuo, nĩ ũkoragwo ũgĩthikĩrĩria kĩhunjio kĩa Ngai. Gĩothe gĩteithanagio kũ understand nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ona style cia mũhunjĩrie nowe ũheanaga, na gĩcunjio gĩothe gĩtũrĩte gĩcokeretwo mĩaka ĩrĩa yo kuma rĩrĩa thĩ yombirwo, kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio, kĩhunjio gĩothe gĩtũrĩte arĩ repeat. Bwana asifiwe sana. Ũguo tigaga kũmĩhũrĩra kanua ũkoiga ĩyo nĩ repeat. Ona kĩambĩrĩria tũtũrĩte ũthomete kĩambĩrĩria maita maigana. Thiri nĩ revelation, na ũrĩa ũraiguĩte ira no wage kũigua ũmũthĩ. Na kiugo nĩ kĩaragio ona gĩgacokerwo gĩ gĩaku. Gĩkoragwo gĩ gĩaku. Na Ngai witũ nĩ Ngai mwega tondũ nĩ endete gũtĩtĩrithia mũno tũigue. O ũguo wona tũgĩcokera raini ĩmwe maita ikũmi na ndũranoga, ũguo noguo Ngai witũ endaga gũtĩtĩrithia maũndũ mothe. Ũguo ndũkanogage, ndũkarakare na ndũkahũrage kanua, tondũ angĩ nĩ kanua mahũra, nĩ repeat ũmũthĩ ndarĩ kuo. Ũcio nĩ thĩna mũnene. Hane ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩũragia atĩ mwoimagara-rĩ, mwoimagarire mũthiĩ mũkone ũ? Nĩkĩ mwoimagarire gũthiĩ kuona? Nĩ mũndũ mũhoro wĩhumbĩte nguo cia guoya wa ng'ondu? Thiĩ tu mũkone mũndũ ũkwanĩrĩra werũ-inĩ. Menya rĩrĩ rĩkoragwo arĩ igongona. Menya ũguo, na mũgakorwo mwĩho mũrũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Ngai nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Online ĩno nĩ internet ĩno ndĩrĩ ĩragĩra biũ, no no ĩgũ stabilize, tondũ kũrĩ o maũndũ tũtarĩkĩrĩirie ona haha no ĩra bafu mũno, na tondũ maũndũ mothe nĩ Ngai, na Ngai nĩ arekaga. Maũndũ mothe magacĩre na makinyanĩre ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya, na no no kũbabu ĩrababu. Ũguo nĩ njũĩ maũndũ mothe no mekwagĩra. Bwana asifiwe sana. Ah, nĩ ĩranegena hanini. Ngũ hope no tũgũthiĩ nayo ũguo na ngetĩkia Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene. Ĩrĩ ona indo ĩrabatarania, ĩrĩ ona mbeca ĩrabatarania, ĩrĩ ona maũndũ marabatarania, na tondũ andũ anga mateng'eranĩtie na Christmas, reke Christmas yambe ĩgĩthire. No ithuĩ no tũgũgĩkorwo tũgĩgĩthiĩ na mbere na wĩra, na Ngai no egũtũteithia maũndũ-inĩ mothe. Andũ mateng'eranĩtie na Christmas na nĩ njũĩ maũndũ mothe Ngai nĩ egũtũma ma stabilize. Bwana asifiwe sana. Ũguo network nĩ ĩratũgia na ndĩtigĩte gũtũgia, no ndĩrĩ ĩra fix wo ĩrĩa yagĩrĩire. Na tondũ wĩra ũyũ nĩ wa mwene aheana mbeca no gwĩkĩrwo egwĩkĩrwo. Ũguo mũtikamake. Ũguo no one ũkiuga network network ũkamenya kana nĩwe failure kana nĩ ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Ah, twĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14. Na nĩ twathomire kũguũrĩrio 14. Na nĩ twaingĩrire o nginya thĩinĩ wa kamũraini hakuhĩ ga 13. Na ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 13. Na tũtanaingĩra raini ya 13, twambe tũcokere hanini raini ya 12. Ndakwĩrire tũtingiuga nĩ twarĩkia ũguo, nĩgetha tũthome tondũ harĩ ũndũ ndĩrenda kũmenya thĩinĩ waku. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 14:12, atĩ hau nĩho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa aamũre, nĩo arĩa mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai, o naguo wĩtĩkio wa Jesu. Ngwĩciria nĩ ũkũririkana nĩ twahutirie hau, na Ngai nĩ ekũndeithagia ũhoro wa maathani make ikũmi. Nĩ rĩathani rĩrĩkũ we ũtamenyagĩrĩra? Nĩ rĩathani rĩrĩkũ we ũtahingagia? Tondũ herĩtwo arĩa mamenya, nĩo arĩa mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai, o naguo wĩtĩkio wa Jesu Kristo, gwĩtĩkia atĩ Jesu Kristo nĩ mwana wa Ngai. Gwĩtĩkia atĩ Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na rĩu aciarĩtwo ta mũndũ. Toya rĩathani rĩrĩa ũĩ ndũmenyagĩrĩra, ũrĩandĩke handũ na capital letter. Maathani marĩa maheanĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai, andũ he maathani moinangaga. O nawe he rĩathani unaga na ũkamenya rĩu nĩ rĩathani rĩa Ngai ndoina. Macio nĩ mawatho ma Ngai ndoina. Nĩ harĩ watho woyaga ũkoya tarĩ wa gĩkeno na ũge comfort naguo na ũkeihũria na gũkario na ũkerwo mũndũ mũgĩ nĩ mũgĩ. Ũcio akoragwo arĩ ũhoro wa kuna maathani ikũmi ma Ngai. Nĩ ndĩreciragia ũhoro wa rĩathani ihũthũ mũno, tondũ nĩ tũrĩmenyerete na nĩ tũrĩũĩ, ndũkanacumĩkĩre kĩndũ kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Waganu wa ũtharia na ũmaraya na ũici na ũragani nĩ ũgereirie bũrũri ũyũ thĩna-inĩ na mehia-inĩ manene. No Ngai nĩ ekũndungatagĩra ũhoro wa rĩathani rĩrĩ rĩa ndũkanacumĩkĩre kĩndũ kĩene. Na gũcumĩkĩra kĩndũ kĩene, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ũhoro ũkoretwo wĩ mũhũthũ mũno, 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 mũno. Tondũ mũndũ aracumĩkĩra kĩndũ kĩene kĩrĩ o social media-inĩ. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ mena mathĩna maingĩ tondũ wa gũcumĩkĩra kĩndũ kĩene, mũndũ akĩhũrwo nginya mbica na ngari ciene, mũndũ akĩhũrwo nginya mbica na nguo ciene, mũndũ akĩhũrwo nginya mbica na nyũmba ciene na maũndũ mene. Rĩathani rĩu rĩ igũrũ mũno. Nĩ ũkũnyita ũrĩa ndĩrakwĩra. Ngai witũ ekũndeithagia ũhoro wa gũcumĩkĩra kĩndũ kĩene nĩ ũhoro wĩ igũrũ mũno. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona barabara-inĩ ũngĩhe mũndũ lift barabara-inĩ, ekwĩre arũgame harĩa eteithie, no ekwĩhũra mbica na ngari-inĩ. Egũkwĩra hũra kabica haha hakuhĩ na ngari ĩno na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, nĩ ũkũmenya onawe nĩ na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, nĩ ũkũmenya onawe nĩkĩ ũcumĩkĩire kĩene. Ndũngĩhe mũndũ lift hau age kwĩhũra selfie. Nginya arũme rĩu wonaga maikarĩte o ũguo. Nginya atumia, nginya anake na airĩtu, tondũ wa gũcumĩkĩra kĩndũ kĩene. Nĩ ũhoro mũhithe, no nĩ ũhoro mũguũrie nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ũguo maathani ma Ngai mothe nĩ moine. No nĩ ngwendaga twĩcirie arĩa marandĩkwo wĩra wa nyũmba, marandĩkwo magacumĩkĩra nyũmba ĩyo. Marandĩkwo magacumĩkĩra ngirathi iria ciĩ nyũmba ĩyo. Wocimeni arandĩkwo agacumĩkĩra ngari ĩyo aracunga. Na agacumĩkĩra nginya ngĩti ĩyo. Nĩkĩo no akũrage arore kana hihi no atuĩke mwene ngĩti ĩyo. Na nĩkĩo wonaga mũndũ ũgwĩtwo Moridekai ahonokirie mũthamaki wetagwo Ahasuerusu. Ũhoro wa gũcumĩkĩra kĩndũ kĩene, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, wĩ kuo mũno, na nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ, wĩ kila mahali. Na nĩkĩo wonaga andũ nĩ makinyĩrĩirwo nginya nĩ ihinda rĩa gũkomboraga nguo cia gwĩkĩra. Nĩ kũrĩ andũ makomboraga nguo cia gwĩkĩra, thuti ngakomborithia 200. Gũkũrehera harĩa ũrĩ na kũgĩra merĩ, Ngacoka gwĩkĩra nĩ 2000 na cia kũhũrithia. Bwana asifiwe sana. Thuti ĩyo mũndũ agagĩtinda akĩhũrwo mbica nayo tondũ nĩ acumĩkĩire thuti ĩno na ndarĩ nayo. Rũgano rwĩho, gĩcunjĩ kĩho, tondũ ũhonokio ũyũ nĩ ũmwe. Maathani maya nĩ mamwe, kuma kĩambĩrĩria nginya ũmũthĩ. Rĩrĩa thĩ yombirwo. Amen. Ta njĩra kĩndũ wanacumĩkĩra mwarĩ wa ithe witũ tondũ nĩ ihinda rĩa kũhera. Na tũingaingĩre hanini ũhoro wa gũcumĩkĩra. Twathire handũ na Reverend Leche tũthiĩte harambee ya mũndũ ũmwe twanyitagĩrĩra. Twathiĩ twapaki ngari itũ hau, airĩtu na anake makiumũrũrũka, ngĩigua kwĩrwo photo site, photo site, hĩ hĩ hĩ. Ngĩona ngari nĩ thiũrũkĩirie hũrĩtwo mbica, andũ mahũrĩtwo mbica, ngĩmaigĩrĩire guoko boneti-inĩ ũguo, ngoragia nĩkĩ mareka. Ngĩrwo nĩ Reverend Rachel nĩ mbica marahũra. Mona cia gwĩkĩra status-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ roho wa gũcumĩkĩra ariũ na arĩ ithe witũ ũroka ũhananĩtio tarĩ roho wa gũkenerera kĩndũ kĩa mũndũ ũcio ũngĩ. Ũroka ũhananĩtio tarĩ roho wa kĩhonoko na hatirĩ kĩhonoko kĩ hau. Caitani ahũthĩrĩte njĩra nyingĩ mũno. Nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ ona mahũragĩrwo mbica ngĩti-inĩ ciene na tũ slippers na kanyatha, we ũgeciria nĩ hĩndĩ oima gwake. Ũrohe mũndũ date na ahũrĩirwo mbica gwa cũcũ wao kana kwa guka wao kana ona kwa guka wao nĩ kwegega, kwa neighbour. Bwana asifiwe sana. Roho ũcio wĩkuo mũingĩ. Roho wa gũcumĩkĩra ngũgeragia kũwĩciria, ariũ na arĩ ithe witũ, ndona nĩ mũritũ mũno na ũkũrĩte na andũ, ũgimarĩte na andũ, ũrutĩte mbuĩ na andũ, ũrutĩte nderu na andũ, na ũngĩgeria kũũthomithia nĩ ta kĩgongona kĩrĩa kĩa mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ gĩa kũrĩa bũrũri wa Athens. Bwana asifiwe sana. Athuri a Areopago matũnganire makiuga ũyũ nũ rĩu nake aroimire nakũ? Ũyũ tũtimũĩ. Tondũ mũndũ akũrĩte oĩ ũndũ ũcio nĩguo. Kũgarũra mũndũ ũcio meciria, ũmũrute ũhoro wa gũcumĩkĩra kĩndũ kĩene nĩ ũgwati. Ndĩronire rĩu andũ marahũrwo nginya na, na, na keki ciene cia mohiki. Ũgateng'era ĩkĩbangwo ũgatua we nawe ũrutaga wĩra gwa keki. Bwana asifiwe sana. Tondũ roho wa gũcumĩkĩra ariũ na arĩ ithe witũ wĩ igũrũ mũno. Maathani ma Ngai nĩ tũrabatara kũmamenyerera mothe. Na nĩ ngwenda tũrore harĩa Roho wa Ngai egũtũteithĩria ũhoro wa rĩathani o rĩathani o rĩathani. Na nĩ ndamwĩrĩte nĩ tũgacoka maathani-inĩ twakinya thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio. Nĩ ndamũhete ũhoro. Tondũ gũtirĩ ũndũ ũtũmĩte andũ moime wega-inĩ wa Ngai ta ũhoro ũyũ wa gũcumĩkĩra kĩndũ kĩene. He mũini ũmwe wanjĩrĩte ndĩmũhe tũkuo twa kũina. No ndingĩmũhe njoke ndĩmwĩtie. Ngĩmwĩra thiĩ ũine na ici wĩ nacio, rwĩmbo rwĩna anointing. Ti nguo andũ maroraga. Igũrũ rĩroraga ũthingu na ũtheru. Na ũthingu nĩ ũthamaki. Wĩna ũthingu no ũgũthamakĩre ũkũhe nginya nguo icio cia magarũrĩra merĩ. Akĩnjĩra ciakwa ciĩna upako, na ekwendaga gũthiĩ nacio nĩ ũndũ wa upako ũcio. Nĩwona hena ũndũ ũngĩ ahithanĩtie. Bwana asifiwe sana. Ona ti andũ aingĩ mathiaga magakora wĩ bara na kadudu gaku gatukutuku gaku kana kabitsi gaku kana gakario gaku karĩa Ngai akũrathimĩte nako, ũkona ngari ingĩ ya hinya yahĩtũka bua, ũkaga kwĩrora, ũkaga ti andũ aingĩ materoragĩra we, ĩ mũndũrũme ũcio ndagĩa na macini njega, ĩ mũtumia ũcio ndagĩa na macini njega, no tũgakinya hau tũrĩ o roho-inĩ wa gũcumĩkĩra. Nĩ roho wĩhithĩte mũno no nĩ ũrakarĩtie Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndageragia gwĩciria na no mũndarĩrie andũ arĩa marĩ mabũrũri ma na nja na andũ arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Gwĩ gĩtiribũ kĩho we, ona rĩu ndiũĩ kana kaũndũ kau nĩ gathirire kana no gatũraga. Gũgĩkwo ũhiki rĩ, wonaga mũhikania, nĩ mũhikania kana nĩ mũhiki? Mahũa marĩa anyitĩte andũ arĩa thutha wake akamaikia kwa. Atĩ ũrĩa warĩnyita nĩwe next. Ĩyo nĩ mĩhianano mĩacũhie. Na magongona maingĩ mathatagĩra kũu. Kana nĩ maandĩko? Ndigĩthomete hau ĩ, no ta njĩra atĩrĩ, nĩ ũrona kaũndũ kau ĩ? Tũrageria gwĩciria ũhoro wa na tũthomaga hamwe. Ũguo ithuothe rĩu twĩ mabuku-inĩ, twĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, na nĩ njũĩ wĩna wĩna ibuku rĩaku na karamu gaku, ũnjĩre atĩrĩrĩ, kana nĩ ũrĩ wona ũndũ ũcio, kana nĩ ũrĩ wakorwo raini-inĩ ũkaga kũnyita ihũa. Arabu rĩu wĩtĩkio ũcio naguo, Bwana asifiwe sana, ũnjĩre kana hihi ũndũ ũcio we nĩ ũrĩ wawona, na kana nĩ ũrĩ warũgĩra ihũa ũkaga kũnyita rĩu ũkona tarĩ kĩo ũtũraga na mĩtino. Andũ nĩ methondekeire ngai ciao. Na makara raini kũndũ gũtarĩ kware raini. Bwana asifiwe sana. Na kaingĩ nĩ ndaiguaga nĩ nderagwo nĩ mũndũ hĩ akorwo na ũrĩa ũikirie ihũa rĩ, aikirie ambire kũrora ũguo athimithĩria harĩa cousin yake ĩrĩa arĩikia ũguo. Rĩu nĩkĩo cousin yake arĩnyitire. Nake nĩkĩo ihũa rĩu arĩnyita cousin ĩyo yake ĩramũtunyire mũthuri. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ta njĩra atĩrĩrĩ twarie, nĩ kwaria tũraria, ũkani tũcire. To kwĩ maũndũ matuohire meciria, tuonaga tarĩ Ngai na ti Ngai. Ihũa rĩrokĩra ha na kĩhiko gĩaku ũikie ũguo. Tũrĩanyitwo no kuona andũ metereire matharanĩte ihũa. Okay, no gũgĩciria tũreciria tũtirenda gũtua no nĩ kwaria tũraria na ndĩrenda twaranĩrie. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tondũ nĩ tuoimire njĩra-inĩ cia Ngai, ta rĩu Isaaka akĩhikania rĩ, nĩ ihũa rĩaikĩtio nĩ Rebeka? Ĩ kana nĩ aikĩtie? He handũ tũthomaga ta aikĩtie ihũa inyuĩ andũ a Ngai, tondũ inyuĩ mũrĩ athomi a kiugo. Ndũĩ haha tũrĩ arutani, tũrĩ ahunjia, inyuĩ mũrĩ arĩithi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya. Ũguo nĩ kuga gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa meho, nĩ kũrĩ maũndũ andũ mekagĩrĩra nginya ona magongona-inĩ manyu, atĩ ũndũ ũcio ũtarĩ ho rĩ, nĩ ũndũ ũcio ũtarĩ ho, igongona rĩu rĩkonekana ta rĩtarĩ complete. Ũndũ ũcio ũkonekana ta ũtarĩ complete tondũ ũndũ ũcio ndũnekwo. Ũhoro wa gũcumĩkĩra ndĩronire wĩ nginya magongona-inĩ, wĩ nginya magongona-inĩ. Ũgĩka igongona rĩaku haha, nĩ kũrĩ ũngĩ ũracumĩkĩra na rĩkorwo igongona rĩu riuma rĩakwa, nĩokĩrwo mũno igongona rĩu. Na rĩkorwo riuma rĩa mwanake wakwa, rĩa mwanake wakwa rĩtiokirwo ũguo, rĩa mũirĩtu wakwa rĩtiokirwo ũguo. Na nĩguo ndĩmũthithiagĩra andũ-rĩ, igongona rĩu nĩrĩokwo. Nĩ kũrĩ kwaria, tondũ ũndũ ũcio nĩguo ũrĩ ho, na nĩ kũrĩ gũcumĩkĩra thĩinĩ wa ngoro yaku nĩ ũĩ. Na gũcumĩkĩra nĩ kũrehage ũiru. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Maathani ma Ngai matharũkĩte magatharũka nginya thakame-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ. Ngoro-inĩ citũ twĩciragia maũndũ ma ũmũndũ no ti maũndũ ma ũngai. Maũndũ maingĩ marĩa ũkuĩte nĩ maũndũ ma mũndũ. Na nĩkĩo ũrona ona kanitha nĩ twariganĩirwo kanitha nĩ wa Jesu Kristo wĩyanda mũndũ. Atĩ tondũ ng'ania nĩ ahĩtũkia, popu nĩ ahĩtũkia ihiko cia ũrũme kwa ũrũme rĩu andũ makona nĩ njega na nĩ theru. Nĩ ciake e wiki ona ndagũranaga. Tondũ mũndũ ng'ania nĩ oiga ũndũ mũna nĩ mwega, ithuothe tũkarũmĩrĩra. Ũguo watho ũrĩa tũrũmagĩrĩra nĩ wa andũ, no ti watho wa Ngai. Na nĩkĩo ona ũhoro wa gũcumĩkĩra thĩinĩ witũ ũkoretwo wĩhithĩte mũno, tondũ no njĩra ĩmwe ya gũthatia mwako wa Ngai thĩinĩ wa mũndũ. Mũndũ ũyũ werĩtwo ndakanacumĩkĩre. Agathatio rĩathani rĩrĩa thĩinĩ wake rĩa gũcumĩkĩra, akambia gũcumĩkĩra kahora kahora. Ona mũndũrũme agacumĩkĩra mũndũrũme mwenzake, mũtumia agacumĩkĩra mũtumia mwenzake. Na ndũngĩhota gũkararia atĩ tondũ mũnene wa ndini ĩmwe nĩoiga nĩ theru, mũkarũmĩrĩra ta mũtoĩ kiugo kĩa Ngai, ta mũtoĩ wega wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩ ya mũndũ wa Ngai nĩ ĩkorwo arĩ ĩĩ, na ca ya mũndũ wa Ngai nĩ ĩkorwo arĩ ca. Nĩ hĩndĩ mũgũtaũkwo na nĩ hĩndĩ mũkũnyita marakara ma Ngai marĩa meĩ mũno, gĩtũmi kĩa mwĩrwo mũingĩre thĩinĩ wa hama. Tondũ nĩ kĩambĩrĩria ta kĩa ruo rwa kũrũmwo, tondũ kanitha nĩ waheana orodha ya waganu. Na mwandĩke handũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maathani marĩa tũhingagia ta kĩrĩndĩ nĩ maathani ma mũndũ. Watho ũrĩa tũrũmagĩrĩra nĩ watho wa mũndũ. Ũguo nĩ watho wa Ndamathia tũrũmagĩrĩra. Ndũngĩhota kwĩruta uge ca, nĩ ndakararia. Tondũ nawe wakararia thĩ na wakararia watho wa mũndũ, thĩ nĩ gũgwethera ĩgwethagĩra kĩrĩi nĩgetha ĩkũinamanie ũthenge. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na nĩ kũrĩ andũ makoragwo metĩkĩtie ndini ciao, atĩ mũnene wao ona angĩmaikia irima mekũingĩra kuo. Nĩkĩo ndĩmwĩraga mwĩthomere kiugo kĩa Ngai ariũ na arĩ ithe witũ, Na mwĩtaũkĩrwo nĩ mũgambo wa Ngai. Tiganai na ndini ici nĩ cia ngoma cigũikia andũ marima. Nĩ ndamathĩ irathamaka kuo, nĩ cia caitani, nĩ cia hoi ngoma. Na nĩ cinamĩrĩire mĩhianano, irageria gũcarania ona arĩa mũre kwahoteka, na nĩ ihotete hanini. Bwana asifiwe sana. Nĩo arĩa mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai, o naguo wĩtĩkio wa Jesu. Nĩ ũhotaga kũmenyerera maathani ma Jesu Kristo. Nĩ ũhotaga kũmenyerera maathani ma Ngai, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Nĩ ũhotaga kũmamenyerera. Ndungata na ngombo ya wĩra wa Mwathani, nĩ ũhotaga kũmenyerera maathani maya. Ũrũmagĩrĩra mũhunjia wanyu kana ũrũmagĩrĩra kiugo kĩa Ngai? Nĩ njũĩ aingĩ nĩ moĩ mandĩko. Arĩa gwĩkĩrĩrwo nĩ mekĩrĩrwo. Kĩmekĩrĩre ũkahĩe. Kĩmekĩrĩre mũrũguo akũrehere mũtumia mũndũrũme. Akwĩre daddy mimi nataka kuoleka. Nimepata mtu. Ũgĩkĩmwĩra akĩrehe rĩ, kĩroka kĩbonsa kĩmũthuri gĩkũrũ kĩna tũbuĩ haha twa hoiti. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Rĩathani rĩrĩ rĩa gũcumĩkĩra, andũ nĩ macumĩkĩire thahabu na betha, na nĩcio cierekeirie nginya kanitha waganu-inĩ, nĩcio cierekeirie nginya athĩnjĩri waganu-inĩ, nĩcio cierekeirie andũ othe mehia-inĩ. Mbeca nĩcio nyina wa mawaganu, nĩcio iciarĩte mawaganu. Nĩ ciĩkĩrĩirwo mũno gũkĩra Ngai. Ũngĩthoma raini ya 13 ĩroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 14, Ngĩcoka ngĩigua mũgambo woima igũrũ ũkiuga, Andĩka atĩrĩ, Gũkena, gũkena-rĩ, nĩ arĩa akuũ, arĩa marĩkoragwo makuĩte me thĩinĩ wa Mwathani, gwata rĩu thutha ũyũ, nake Roho ekuuga, Ĩĩ, nĩguo, makĩhurũke matiganĩte na mawĩra mao maritũ, amu maũndũ mao nĩmarũmanagĩrĩra nao marĩa maaneka. Mawaganu maku, gũcumĩkĩra gwaku gũkũrũmanĩra nawe nginya kaburi-inĩ. Wega waku, ũtungata waku wa kũgoocithia Ngai ũkũrũmanĩra nawe nginya kaburi-inĩ. Na arĩa mekũhurũka me thĩinĩ wa Mwathani mahurũke ũhoro, nake Roho akoiga ĩĩ nĩguo, nĩgetha mahurũke mawĩra mao maritũ. Kwĩ hĩndĩ ĩgũkinya, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, wĩriragĩrie arĩa maakuire tene. Na kwĩ hĩndĩ ĩgũkinya, na nĩndarĩtie mũgambo ũcio, na ngĩona andũ matinaũtaũkwo, Ngai nĩekuoya anake arĩa athingu, amatigithũkanie na ihiko cia ũrũme kwa ũrũme. Ngai nĩekuoya airĩtu arĩa athingu. Nĩ mũgambo wĩ ruo tondũ ũngĩtĩkĩra mwana waku athiĩ. No Ngai angĩona mwanake wakwa nĩ mũthingu na nĩekũingĩra ihiko-inĩ cia ũrũme kwa ũrũme, Ngai nĩegũthara kanitha wake. Na egũthara andũ na njĩra ĩrĩa ekwenda kũmathara nayo. Ũcio nĩ mũgambo ũmwe wa ĩrĩa ĩtũmaga mũndũ ahũrwo na mahiga na ũrengwo mũtwe. Nĩ waigua? Ngai nĩekuoya single mothers arĩa matarĩ marethahia. Waigua nĩ ũgũkua ũkarigwo, hĩ ngũgĩkua hĩ ndakĩoywo. Ngai no akũgitĩre na njĩra cia mĩthemba yothe nĩgetha ũgatũrania nake. Rĩu nĩ haritũ tondũ rũcinĩ nĩ ũkũhoete by fire by force gũtũra muoyo. Ona niĩ no ngũhoete. Bwana asifiwe sana. Kanitha ũrĩa Ngai witũ arathagathaga na ũrĩa athagathagĩte. Ũngĩikara thĩ ũguo wĩcirie na njĩra ya kĩroho na mahinda marĩa tũrĩ, harĩ o ũrĩa ũkuona. Reke ndige kwaria mũno. Bwana asifiwe sana. No nĩ kũrĩ andũ megũtharwo matigethahie na thĩ, na nĩ ũgwĩtĩkania naniĩ. Matiĩkuĩra ndawa-inĩ cia kũrebia, matiĩkuĩra ũmaraya-inĩ, matigũkua ikuũ cia road accident. Gĩkuũ kĩa Ngai ti gĩa kĩherithio okorwo ndũrĩ wamenya. Bwana asifiwe sana. Ndũgatiga na niĩ ndĩratigire mwanake mwanake ũyũ wakwa ndararĩ handũ ona ndararĩ na ũndũ ndĩramũtigire aroiga nĩ ararĩo nĩ mũtwe araneo tũtawa arameria kũmeria ndawa ũguo aroiga mami nĩ ũguo ndambũrũkia na aratũtiga. Nĩ kũrĩ andũ arĩ nyinyi. Na nĩ tũgũkinya hau ũtaũkwo nĩ ũhoro wa gĩkuũ. We nawe gĩkuũ gĩkĩ rĩ, rũbora rwaku rũkĩrĩ ha? Rũbora rwa gĩkuũ, ka tiguo maandĩko moigaga? Rũbora rwa gĩkuũ nĩruo mehia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na maũndũ marĩa meho nĩ mangenagia mũno tondũ Ngai nĩwe ũkoragwo arĩ hamwe namo. Na Ngai witũ nĩwe ũkoragwo e mwĩhokeku. No ariũ na aarĩ a Ithe witũ, mũtigaikare mũrigĩtwo nĩ thĩ ĩrĩa tũrĩ, na mũtikenyitĩre thĩ ĩno tarĩ yanyu, tondũ nĩ mũkũmenya thĩ ĩno ĩna mwene. Ta reke ngũrie kĩũria thĩinĩ wa Agalatia 4:21. Ngũrie kĩũria gĩ thĩinĩ wa Agalatia 4:21 nĩho ngũroraga. Atĩrĩrĩ, inyuĩ mwendete gwathwo nĩ watho-rĩ, ta njĩrai ũndũ ũyũ, kaĩ mũtaiguaga watho ũcio? Tondũ nĩ mwendete gwathwo nĩ maathani ma Ngai-rĩ, kaĩ mũtaiguaga watho ũcio? Tondũ nĩ mwendete gwathwo nĩ hinya wa Ngai-rĩ, kaĩ mũtaiguaga hinya ũcio? Bwana asifiwe sana. Haya, nĩ ũndũ kwandĩkĩtwo atĩrĩ, atĩ Iburahimu aarĩ na ariũ erĩ, ũmwe waciarĩtwo nĩ mũndũ-wa-nja ũrĩa warĩ ngombo. Mũndũ-wa-nja ngombo. Bwana asifiwe sana. Na ũmwe waciarĩtwo nĩ ũrĩa ũtaarĩ ngombo. Ũguo mbegũ ici igĩrĩ nĩ ndukanu. Na mbegũ ici igĩrĩ nĩcio ciatũmire watho ũkoneka. Nĩgetha kũmenyeke mbegũ ya ũthingu ya mũndũ wa nja ũrĩa ũtarĩ ngombo nĩ yekĩrĩirwo mawatho. Mũrũ witũ ũgwĩtwo Isaka, ndũkanacumĩkĩre mũka wene. Ndũkanaiye Isaka. Ndũkanoragane. No mũndũ wa nja ũyũ ngombo, ũkombo ũcio nĩguo ũratungata thĩ. Tondũ warĩ wa gũkararia Ngai witũ, tondũ nĩ waingatirwo kĩhumo-inĩ gĩa ũthingu. Ndiũĩ kana nĩ ũkũnyita. Tondũ nĩ waingatirwo kĩhumo-inĩ gĩa ũthingu. Ti-itherũ Iburahimu arĩ na ariũ erĩ, wa mũndũ-wa-nja ũrĩa ngombo na wa mũndũ-wa-nja ũrĩa ũtaarĩ ngombo. Nĩ ũrĩkũ wekĩrĩirwo watho? Nĩ ũyũ ngombo kana nĩ ũyũ ũtarĩ ngombo? Ũngĩthoma thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria inyanya mũraini wa 21 atĩ nako kana kau gagĩkũra. Bwana asifiwe sana. Gakĩambĩrĩria kũgĩa na kĩnyugo. Nĩ ihinda rĩa gũtigithũkania ũkombo na mwene mũciĩ. Nĩ ihinda rĩa gũtigithũkania ũgai wa Aisumaeli na Isaaka. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ ũrĩkũ wekĩrĩirwo watho? Ndiũĩ kana nĩ ũmenyaga mbara ya Isaaka na mũndũ ũgwĩtwo Ishimaeli yumaga ha. O nawe ndũngĩrutwo maguta-inĩ ũkene. Ai, ndũngĩrutwo maguta-inĩ ũkene. Na ndũramenya ũrĩa atumia maheanaga ndeto maingatwo mĩciĩ, kana athuri maheanaga ndeto cia atumia maingatwo kana maingatana. Nĩwona kũrĩa nĩkuo waciarĩtwo? Mami wanyu ũcio mũkũrũ ũgwĩtwo Sara nĩ mũũru, nĩ mũrogi. Ndakwĩra mũtumia hau mũtũrĩku, na wambia kwĩrwo ũguo wĩ natharĩ, wĩ Ishimaeli. Nĩ kũingatwo twaingatirwo. Ithuĩ ona tiga nĩ Ngai-rĩ, tũngĩagĩkuĩrĩire werũ, Ishimaeli. Tamaka mũthuri ũcio ndanjũrĩirie, ndanjũrĩirie. Na nĩwe wagũciarĩte, Ishimaeli. Rũthũũro rũu rũkambĩrĩria. Ruo rũu rũkambĩrĩria na rũgathiĩ rũgĩkũraga, rũgĩkũraga. Ta rora ona inyuĩ arĩa mũreretwo na step sisters na step brothers. Nĩ anyinyi mũno. Na reke ngwĩre, nĩ kũhũthĩire mwarererwo thaburia-inĩ ĩmwe, no mwakinya igũrũ mũkaharagana. Ũguo thaburia-inĩ ĩyo harĩ na gĩkuũ, kana nyũngũ-inĩ ĩyo harĩ na gĩkuũ kĩa ũhinga. Bwana asifiwe sana. A ithuĩ-rĩ, ta rĩu rĩrĩa bathe arĩ muoyo-rĩ, twanyitanaga, tũkendana, tũgacokanĩrĩra. Nĩ thoguo mwetigĩrĩte ti wendo ũrĩa wa ma warĩ ho. Tondũ akua-rĩ, ndwaragĩria your step sister, ndwaragĩria your step brother, ciana ciake itingĩũka gwaku. Roho wa watho ũkambĩrĩria kuunwo. Rĩathani rĩrĩa rĩohithanĩtie marĩa mangĩ mothe rĩa wendo rĩkambĩrĩria kuunwo. Bwana asifiwe sana. Twĩ Galatia inya kwambĩrĩria 21. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta reke ngũcokerere rĩngĩ. Atĩrĩrĩ, inyuĩ mwendete gwathagwo nĩ watho-rĩ, ta njĩrai ũndũ ũyũ, kaĩ mũtaiguaga watho ũcio? Na ũmenye kanitha ũyũ wa Galatia nĩ waritũhĩire mũrũ wa Ithe witũ Paulo, tondũ kanitha ũyũ wahanaga wa honoki, no nĩ makoragwo na ũmwĩrĩ mũingĩ mũno. Ta thikĩrĩria ũigue akĩmakũma thĩinĩ wa kũguũri wa Agalatia ĩyo kĩrĩa ũigue akĩmakũma ithathatũ kamũraini ka mũgwanja ka 17 ũigue akĩmakũma. He hĩndĩ ĩkinyaga andũ magakũmwo nĩgetha andũ mahingũke maitho atĩrĩrĩ, kuma rĩu mũndũ o wothe nĩ atige kũndanga Amu nĩnjikaraga njoretwo njoro cia Jesũ mwĩrĩ-inĩ wakwa. Niĩ mũtikũngia, niĩ ndĩ mũhonoku. Paũlũ akĩĩra kanitha wa Galatia. Bwana asifiwe sana. No agĩcoka agĩkamarathima akĩmera wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ũrogĩa na maroho manyu, inyuĩ ariũ a Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Tigai kũndanga. Ndĩ muore ruoro rwa Jesu Kristo. Nĩnjoretwo njoro cia Jesu mwĩrĩ wakwa. Na haha nĩho andũ aingĩ marũgamaga naho na tattoo. Ati juu amechorwa Yesu sasa hana shida, ni shida yako. Tiga kundanga. Bwana asifiwe sana. Wega wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku ũkĩmenya watho ũcio wekĩrirwo nĩgetha ũrũmĩrĩre. Watho ũcio wa gũcumĩkĩra wekĩrirwo nĩgetha ũrũmĩrĩre. Werwo tiga gũcumĩkĩra gĩkombe kĩa mũndũ, tiga gũgĩcumĩkĩra mũno na mwarĩ wa Ithe witũ. Werwo tiga gũcumĩkĩra, tiga gũcumĩkĩra. Na ihinda rĩa gũkũma Agalatia rĩakinya makũmwo. Ihinda rĩa gũthaitha Mũkorinitho rĩakinya agathaithwo. Tondũ akinya Korinitho amerire atĩrĩrĩ, matuĩke ngoro ĩmwe. Andũ aitũ tuĩkai ngoro ĩmwe, tigai kũgayania Mwathani, tondũ tondũ Jesu ti aingĩ nĩ gĩtina kĩmwe. Bwana asifiwe sana. Hau nĩho ũrutani ũkoragwo. Kwĩ ihinda ũngĩthiĩ kũndũ ũkũmane, kwĩ hĩndĩ ya gũkũmana, tondũ andũ maũndũ marĩa mareka ũngĩaga kũmakũma mũndũ ndangĩmaka na ndangĩona tarĩ ũndũ. Ta njĩra atĩrĩ, nĩkĩ we wanacumĩkĩra kĩene ũkiuna watho? Nĩkĩ kĩu wanacumĩkĩra kĩene? Wĩ mũtumia rĩ, wanerirĩria mũthuri? Wĩ mũthuri rĩ, wanerirĩria mũtumia? Wĩ mwanake rĩ, wanerirĩria mũirĩtu? Wĩ mũthuri wanerirĩria nyũmba yene? Wanerirĩria mũgũnda wene? Nĩũĩ hau nĩho hoimanaga na ũhoro wa kuuna watho. Nĩ mwendete gwathagwo nĩ watho rĩ, ta njĩrai ũndũ ũyũ kaĩ mũtaiguaga watho ũcio? Ũndũ ũyũ kaĩ mũtaiguaga watho ũyũ? Kamũtaiguaga watho ũcio? Mũregaga kũigua watho ũcio nĩkĩ? Mũregaga kũrũmĩrĩra watho ũcio nĩkĩ? Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na ithe witũ, na nĩ tũthiĩte wega, ndũkamake we. Tũtongoretio nĩ hinya na ũtugi wa Ngai. Ta thikĩrĩria ũigue Athesalonike wa mbere inya. Ĩndĩ kũ andũ a Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na tũmaitho tũu twakwa nĩ twega. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Caitani nĩ ũhũranaga na wĩra ũyũ mũno. Hau tiho, hau tiho. No Ngai witũ nĩ mũtugi. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ maũndũ-inĩ mothe. Watho ũrĩa twĩkĩrĩirwo, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, rekei tũũrũmĩrĩre, na rekei tũũbuate. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Athesalonike wa mbere inya, na noho nyitĩte, Athesalonike wa mbere inya, na mũkandĩka maandĩko macio wega, nĩ reference ya kũguũrĩrio ikũmi na inya, na icio ti reference iria cikoragwo ciandĩkĩtwo haha mũico-inĩ, cikoragwo iheanĩtwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta ingĩra thĩinĩ wa Athesalonike wa mbere 4:13. Athesalonike wa mbere 4:13. Tondũ ndĩronire ndaga gũci highlight ũguo, twahota gũthoma yothe tũrĩkie tũtarĩ handũ twĩkĩte atĩ. No rĩrĩ, ariũ a Ithe witũ, tũtikwenda mũikare mũrigĩtwo nĩ ũhoro wa andũ arĩa makomete, nĩ getha mũtikae kũgĩa na kĩeha ta andũ arĩa angĩ matarĩ na ũndũ merĩgĩrĩire. Andũ aingĩ nĩ makomete toro wa kĩĩroho, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na wathiĩ kwarahũra andũ matige gũkoma toro wa kĩĩroho, monaga mũndũ mũritu. Ndikwenda mũikare mũrigĩtwo, na ndikwenda mũikare mũtariĩ ta andũ arĩa makomete. Andũ matarĩ ũndũ ũngĩ merĩgĩrĩire, itua rĩao nĩ itue. No we itua rĩaku ti itue. We itua rĩaku ti itue tondũ wĩ muoyo. Na wĩ mũkuĩre mũtharaba-inĩ. Itua rĩaku rĩtituĩtwo tondũ wĩ muoyo. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Atĩ tũtikwenda mũikare mũrigĩtwo nĩ ũhoro wa andũ arĩa makomete. Nĩ kũrĩ andũ makomete toro wa kĩroho. Nĩ kũrĩ makanitha makomete toro wa kĩroho. Gũtarĩ ũndũ mangĩhota kũruta andũ. Gũtarĩ ũndũ mangĩhota gũtarĩria andũ. Na ndona kĩndũ kĩũru ta kanitha ũtarĩ na vision. Ndũrona kĩndũ kĩũru ta mũhunjia ũtarĩ na vision na ũtarĩ na kũguũrĩrio. Mahinda marĩa tũrĩ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ andũ nĩ makomete toro wa kĩroho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndikwenda mũikare mũrigĩtwo. Na ndikwenda mũikare mũtegũtaũkwo. Na ndikwenda mũikare mũtekũmenya ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ta ingĩra thĩinĩ wa kamũraini ga 11 thĩinĩ wa Athesalonike ĩyo, ndambĩrĩria 13 ndacoka raini ya 13, nĩ reference ya maũndũ marĩa me mũtwe marĩa ngũharĩrĩirie. Ta ingĩra thĩinĩ wa kamũraini ga 11 Athesalonike wa mbere 4:11. Ningĩ atĩ mwĩkagĩre kĩyo gĩa gũkindĩria, mwĩkagĩre kĩyo gĩa gũkindĩria na mũhang'agĩre o mabata marĩa mamũkoniĩ. Tigana na indo ciene, na mũrutage wĩra na moko manyu o ta ũrĩa twamũtaarire. Mũrutage wĩra na moko manyu o ta ũrĩa tũmũtaaraga. Ehera roho-inĩ wa gũcumĩkĩra kĩndũ kĩene, ndũkahatakwo nĩ roho wa kũũragana. Rutaga wĩra na moko maku tondũ wĩ mũtaare. Niĩ ndirĩ kĩama ingĩkũringĩra kĩa mbeca. Nĩho tondũ maandĩko moigĩte Ngai arĩrathimaga wĩra wa moko maitũ. Nĩgetha tuume ũhoro-inĩ ũyũ wa gũcumĩkĩra indo ciene, rekei tũrute wĩra na kĩyo, ũgĩe kĩndũ kĩega gĩaku gũkĩra kĩu gĩa ũcio ũrona. Amen. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ningĩ atĩ mwĩkagĩre kĩyo, na ndambĩrĩria na 13, ngwĩciria nĩ wanyita, ndacoka na thutha reference ĩyo ĩngĩ, thĩinĩ wa Athesalonike wa mbere 4:11. Ningĩ atĩ mwĩkagĩre kĩyo gĩa gũkindĩria, na mũhang'agĩre o mabata marĩa mamũkoniĩ. Nĩ kũrĩ andũ mahang'aga ũrĩa mangĩgũtunya mũgũnda ũcio waku, no ũcio ti bata ũmũkoniĩ. Nĩ kũrĩ andũ mahang'aga ũrĩa mangĩgũtunya mũtumia ũcio waku. Nĩ kũrĩ athamaki mahang'aga ta Abimeleku, akahang'a mũthenya na ũtukũ, na ti bata ũmũkoniĩ, ti bata ũmwĩgiĩ wa kũhang'ĩra Sarai. Nginya Ngai akamwarĩria na kĩroto. Akamwĩra mũthuri wa mũtumia ũcio nĩ egũkũrathima ũtũũre muoyo. Tondũ andũ marahang'ĩra indo. Ciene nĩ ũndũ wa gũcumĩkĩra. Twatigia Ahibirania. Bwana asifiwe sana. Humbũria naniĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania inya, onayo no inya. Tondũ ũhoro wa gũkoma nĩ ũgũkinya ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Reke ngũcokerere raini ya 11 nĩgetha tũingĩre hau hangĩ. Ningĩ, atĩ mwĩkagĩre kĩyo gĩa gũkindĩria na mũhang'agĩre o mabata marĩa mamũkoniĩ. Bata ũrĩa ũgũkoniĩ hang'ĩra guo, tigana na maũndũ maingĩ. Na mũrutage wĩra na moko manyu, nĩ mwaigua, ariũ na aarĩ a Ithe witũ? Ndũgecirie atĩ gũkinya ũkũringĩrwo gĩa Prado ũtarutĩte wĩra. Ngai nĩ ageraga njĩra iria ageraga. No ruta wĩra na moko maku ũrathimĩrwo wĩra wa moko maku. Haya, o ta ũrĩa twamũtaarire. Reke tũthiĩ mũgendi wa 12 tũtikamũrũgĩrĩre no nĩ mũgendi. Ndakwĩra reference yuma 13 ya mbere ya 11 yuma ya kerĩ. Na nĩ tũrathoma thĩinĩ wa Agalatia ciandĩkwo ciothe nĩgetha andũ macibuatithanie wega. Ta reke tũingĩre mũgendi wa 12. Na waigua mũgendi rĩ, ũkamenya atĩrĩrĩ, nĩ reference itũ tweyethera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩgetha mũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa ĩngĩtĩĩka, na mũgĩtwarana na andũ arĩa matarĩ a thiritũ itũ, na ningĩ mũikarage mwĩhotete, mũtekwaga kĩndũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndũigua na mũgendi o nake arĩ ona riboti, tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Mũndũ anjũrĩtie atĩrĩrĩ, hũthagĩra kiugo mũgendi nĩkĩ? Mũgendi wa kerĩ, mũgendi wa kana, mũgendi wa 12. Ta rĩu reference ĩrĩa nyuma nayo rĩ, ĩrĩa ndeithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai rĩ, nĩ yuma ya 13 na kamũraini ka 11. Twambĩrĩrie na 13 tũcoke na 11. Rĩu rĩ, ngakĩona atĩrĩrĩ, hena kangĩ ke haha ũguo ga 12. Tũkamũtua mũgendi no onake arĩ ona riboti. No mũgendi onake ũrabatara rĩrĩ, kũhũthĩrĩrwo kĩrĩa. He mũndũ wanjũrĩtie na ndoragia na ũru ndarĩ na mbara. Na nĩ tũthiaga nginya ona mũgendi wa 14 tũgathoma tũgakora nĩ tũrĩkirie. No andũ nĩ manyitire theme harĩa yuma. Andũ nĩ manyitire riboti harĩa yuma. Ta rĩu riboti yuma haha 13 na 11. No tuona ah, reke tũiguĩrĩre mũgendi ũyũ witũ tha wa ikũmi na, na kĩrĩa, wa 12. Anga tũtige kũmũrũgĩrĩra mũno tondũ no kiugo kĩa Ngai. No nĩ ũkoragwo ũgĩtaũkwo rũgano ruma hana na hana. Na harĩ mũndũ wanjũririe kĩũria kĩngĩ na nĩ ngũgũcokeria. No kĩu nĩ kĩũrĩtio mũno nĩ andũ aingĩ. Reference ici ũrutaga kũ? Nĩ gũkorwo ũkoragwo ũciandĩkĩte handũ? Aca ndiandĩkaga. Nĩwe nyendaga wandĩke. Niĩ nĩ nyandĩkĩirwo nĩ Ngai haha. Rĩrĩa andũ manoria ciũria cia gĩthemba kĩu, ndũgacoke gũtangĩka. Na ndũgacoke kũigua wĩna thĩna. Manorio na haha oro na angĩ makahũra thimũ kando. Na ti ũru. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega o mũndũ nĩ mũgĩ na wĩra wake, na Ngai nĩwe ũheanaga iheo cia mĩthemba yothe. Ndĩraigua ngĩenda gũgũcokerera mũgendi wa 12, na ngwĩciria nĩ mwaiganĩra andũ arĩa moragia ciũria cia gĩthemba kĩu, atĩ nĩgetha mũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa ĩngĩtĩĩka, mũgĩtwarana na andũ arĩa matarĩ a thiritũ itũ. Nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ matarĩ a thiritũ itũ? Na ningĩ mũikarage mwĩhotete mũtekwaga kĩndũ. Ndũkahoe mũndũ ũtarĩ wa thiritũ yanyu gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Mwathani arogocwo, nĩkĩo Ngai egũkũrathimĩra wĩra wa moko maku. Na ndikwenda ũikare ũrigĩtwo nĩ ũhoro wa andũ arĩa makomete atĩ onawe no ũrĩkoma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩgetha mũtikae kũgĩa na kĩeha. Ta andũ arĩa angĩ matarĩ ũndũ merĩgĩrĩire. We harĩ ũndũ wĩrĩgĩrĩire. We harĩ ũndũ wĩrĩgĩrĩire. Na nĩ tũrĩ na ũndũ twĩrĩgĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mũigua tha na tũrĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo kũguũrĩrio 14 na nĩ ngwĩciria atĩrĩrĩ ariũ na aarĩ a Ithe witũ nĩ mũhumbũririe ibuku rĩa Ahibirania inya kidogo tu. Kidogo tu tutanakinya hau Ahibirania na mũnjĩre nĩ page kĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tutanakinya hau Ahibirania inya rĩ, taingĩra thĩinĩ wa Athesalonike wa kerĩ ũigue nĩ hetwo hinya na wathani. Athesalonike wa kerĩ ithatũ kwambĩrĩria kamũraini ga gatandatũ, tũthome o kamũraini kau tu. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, rĩu-rĩ, ariũ a Ithe witũ, nĩtũkũmwatha na rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, atĩ mũtiganage Mũtiganage na mũrũ wa Ithe witũ o wothe ũrĩa ũikaraga ta mũndũ ũtarĩ kĩhaarĩro. Nĩmwaigua? Akaaga kũrũmia kĩrĩra kĩrĩa mwatigĩirwo nĩ ithuĩ. Nĩtũkũmwatha, nĩngũmwatha ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Tigai gũikara na ariũ na aarĩ a Ithe witũ arĩa maikaraga ta matarĩ kĩhaarĩro. Nĩ heetwo hinya wa gũgwatha gũkwĩra ngũthurĩre mũrata. Nĩ harĩ handũ ũthiaga ũgathiĩ ũgakora haha ũrenda kũingĩra kwaya ĩno, ũrenda kũingĩra ngakwĩra ca haha hatirĩ Ngai. I have that power. Haha hatirĩ Ngai, gerera haha. Ũguo rĩngĩ ona wona ngĩhũthĩra authority, ĩkoragwo ĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu nĩ kũrĩ atungatĩri matarĩ kĩharĩro mekũiyũkia ihiko cia arũme kwa arũme na mambe mahikanie o. Nĩ kũrĩ atungatĩri matarĩ kĩharĩro, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, mekũiyũkia ihiko cia atumia gwa atumia, mekũiyũkia ũhoi wa mĩhianano, megũcumĩkĩra indo cia thĩ na macitunyane. Nĩ waigua? Ndũgatindage ũkĩũria ciũria. Ta reke ngũcokerere rĩngĩ nĩgetha njehere haha. Na mũnjĩre kana nĩ mũhumbũririe Ahibirania. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Athesalonike wa kerĩ na ngwĩciria ona arĩa mũragia ciũria ciumaga kũ reference nĩ mwakĩona nĩ nĩ ndĩmwĩrĩte atĩrĩrĩ na rwĩmbo rũu rũinĩtwo nyĩmbo-inĩ cia kĩroho ti niĩ ndarũtungĩte gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio ũkani tũcire twenyũre ngoro na tũngĩaga gũcira na kiugo kĩa Ngai tũngĩaga kwaranĩria na kiugo kĩa Ngai ingĩaga kũmũtara na kiugo kĩa Ngai mũtingĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Na rĩu nĩtumĩte level-inĩ ya kuga atĩrĩrĩ ũyũ aroya o karaini karĩa gekũmũbiba tondũ nĩ mũĩ atĩrĩrĩ tũthiaga scripture by scripture, chapter by chapter, laini kwa laini. Ngũcokerere rĩngĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Athesalonike wa kerĩ ithatũ ithathatũ ĩroiga atĩrĩrĩ, Rĩu-rĩ, ariũ a Ithe witũ, nĩtũkũmwatha. Ũnjĩre kiugo kĩu na Gĩthũngũ ĩroiga atĩa? Na tũkũmwatha na rĩtwa rĩa ũ? Nĩtũkũmwatha na rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, ugai ameni, atĩ mũtiganage na mũrũ wa Ithe witũ o wothe ũrĩa ũikaraga ta mũndũ ũtarĩ kĩhaarĩro. Mũndũ ũtarĩ kĩharĩro ona mũirĩtu wene nĩ amũcumĩkĩire, ona mũtumia wene nĩ amũcumĩkĩire, ona mũthuri wene nĩ amũcumĩkĩire, ona ũ nĩ amũcumĩkĩire. Na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ ona matekũheo ũikaro, matekũhostwo na kũu mabũrũri ma na nja, tondũ rĩngĩ ndũrĩ kĩharĩro, ndũrĩ mĩhaka. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ta ũcio wĩna right ya kũmũhingĩrĩria nja angĩkorwo ndarĩ kĩharĩro na angĩkorwo ndekũgarũrũka. Ugai ameni. Tondũ nĩ maandĩko. Akaga kũrũmia kĩrĩra kĩrĩa mwatigĩirwo nĩ ithuĩ. Rĩu-rĩ, ariũ a Ithe witũ, nĩtũkũmwatha na rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristũ, atĩ mũtiganage na mũrũ wa Ithe witũ o wothe ũrĩa ũikaraga ta mũndũ ũtarĩ kĩhaarĩro, mũhonoki ũikaraga atarĩ kĩhaarĩro, akaaga kũrũmia kĩrĩra kĩrĩa mwatigĩirwo nĩ ithuĩ. Nĩguo Paũlũ arera andũ a Thesalonike. Ugai ameni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ah, ndikwĩgũtha gĩthũri mũno, no watho ũrĩa Paũlũ athomeire ti wa kũhĩnga kanitha ũrĩa andũ maroiga na kĩhunjio kĩrĩa marahunjia rĩu, makoiga atĩ arĩ antichrist. Bwana asifiwe sana. No ũngĩaga roho wa ũtaũku na wage roho wa ũguũrio, ona niĩ niĩ no ni doubt. Amen. Tondũ sana sana haha commanding tone ona indo cianyu no ndĩciĩtagia na hinya. Ta rĩu ona no ngũmwĩtia no nginya internet ĩyo ĩkĩrwo rũciũ inyuĩ. Mũtikwaga kũrehe mbia. Na ngũmwĩta na marĩtwa haha. Rũgama. Na mũtikore, nĩ ndona mũrĩ aigana. O ũguo mũhana. Tenda Care supported Kabora. Tũma ciaku. Tũma ciaku. Internet ndĩgũtũgia rĩngĩ. Cause I have that power. Na tondũ inyuĩ mwĩ kĩharĩro rĩ, mũtikĩreke tũharĩrĩrie wĩra mwega wa Ngai. Na mũtikariganĩrwo twĩ thĩinĩ wa reference ya kũguũrĩrio 14. Na twĩ thĩinĩ wa kamũraini kau ga gũtĩaga maathani ma Ngai. Twamba tuoya rĩathani rĩmwe rĩa gũcumĩkĩra, tũtioete maathani mothe. Ta reke ngwĩre, tũngĩoya rĩathani rĩa ndũkaigĩrĩre mũndũ ũngĩ kĩgenyo, nĩ kũũra ũngĩũra kanitha. Na nĩ tũkũrĩoya, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, mũnjĩtĩkĩrie tũrĩoe. Na nĩrĩo rĩathani rĩrĩa ngorete rĩna reference nyingĩ mũno, rĩa ndũkanaigĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo, hakuhĩ 34, no ndikĩrĩkĩtie, ndigũkwĩra nĩ ndĩkĩtie research, no nĩ njĩkaga research yakwa nginya ya kĩroho, na roho wa Ngai akandeithia na akandongoria. Na niĩ ndigũkũhenia ngwĩre, atĩ ona rĩrĩa ndĩna kĩhunjio kũrĩa kanitha-inĩ nĩ haragĩrĩria kiugo, kĩharagĩrĩrio nĩ Roho Mũtheru. Nyendaga kũhunjia ũrĩa Roho wa Ngai arenda. Ngaingĩra, Mwathani nĩ ndoka kĩgongona-inĩ, andũ aya manyotiĩ nĩkĩ? Ũrenda ndĩmere atĩa? Nĩwe ũrenda andũ ake maigue ndũmĩrĩri? Nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũhũthũ mũno wĩtaũkĩtwo na wĩmenyete. Niĩ ndirĩ ibuku rĩrĩa njoyaga noti tigũtinda ngĩandĩka kĩ, na no nyandĩkaga nĩ ũthiaga ũgakora kwĩ hĩndĩ ndandĩkĩte kwĩ hĩndĩ ndandĩkĩte. No Ngai nĩ agĩtũteithĩtie, andũ matiheagwo iheo itiganĩte ihanaine, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ah, ndona haha message nĩ cingĩhire mũno nĩmenyaga thimũ ikĩambĩrĩria kũnegena ũguo nĩ message. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Ũyũ anjĩra onake nĩ oragia kana onake nĩ oragia kana nyandĩkagĩrwo screen-inĩ. Ũyũ nake nĩ andũ arĩa matamenyaga, nĩ arĩa marenda kuga nĩ ũndathimaga mũno nĩkĩo marahũra thimũ. Ũguo. Nĩ andũ arĩa matakoragwo magĩtũbuata. Rĩrĩa arahũra njĩra nĩ ndĩmũrathimaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ĩĩ nĩ wega ah, na nĩ wega nĩ acio othe magĩcokia ngatho nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Kũrĩ maranjĩra nĩ makenaga nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, nĩ maiguaga wega. Kũrĩ wanjĩra haha nĩ ndakena tondũ nĩ ndataũkwo ũndũ itarataũkĩtwo. Bwana asifiwe sana. Na ndũkamake maũndũ nĩ maingĩ. Kũrĩ wanjĩra ti itherũ nĩ ma gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Ndirecirĩtie ũhoro wa gũcumĩkĩra ũguo. Ndirawĩcirĩtie ũguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Hĩ! Okay, ũcio noguo oiga. Rĩu tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩkiuga. Mwathani arogocwo. Ahibirania ĩna kwa andũ a Ngai, no niĩ ndĩrenda kũrĩkia ndĩmwĩtie mbeca cia intaneti na ndamwĩra mũtikore kanitha tondũ no nginya ndĩmĩrĩkie. Ndamĩrĩkia ũmũthĩ rĩ, nĩgetha tũteng'erie rĩ, rũciũ tũingĩre ũhoro wa ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Tũtingĩthoma scripture icio ciothe 32 kana 34 no nĩ tũgathoma iria Roho Mũtheru wa Ngai agatũteithia. Na nĩ tũgathoma iria Roho wa Ngai Mũtheru aharĩrĩirie nĩ tondũ wa ũtugi wake na nĩ tondũ wa tha ciake. Bwana asifiwe sana. Ũguo gatagatĩ-inĩ ga kuna maathani ma Ngai, andũ nĩ moinĩte maathani ma Ngai. Na rĩathani rĩrĩa rĩonekagwo ta rĩroinwo mũno na ndikũrĩhutia nĩ ndũkanoragane na ndũkanaiye. Nĩwona macio andũ monaga tarĩ mo mehia. Andũ mationaga ona kuna watho wa thabatũ tarĩ mehia. Andũ mationaga. Bwana asifiwe. Ĩ nĩ mũĩ nĩ njagire Ahibirania. Mũtinjĩre nĩ namba cigana ndige gũtinda ngĩetha na twĩ screen-inĩ. Ndikahane mũndũ ũngĩ wonanagio kĩrĩa-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndakenio nĩ message icio cianyu. O 1362. Rĩu tarora na kũrĩa ngũroraga rĩu. Mũherithirie mũhunjia wanyu. Ĩĩ nĩ ma. Kweli. Maũndũ mothe no mega. Ona Ahibirania 13 no tũgũthoma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũgũthoma raini ya reke twambĩrĩrie rĩrĩ, reke tũmakinyie, reke tũthome kuma raini ya inyanya, no reference ĩ raini-inĩ ya kenda na ya ikũmi. No ta reke twambĩrĩrie verse 8 nĩgetha ũ understand harĩa ũhoro umĩte. Na rĩu rĩ, ndiũĩ kana nĩ program tũrĩcenjia, tũmĩte gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Kana tũhingũre ĩngĩ program tondũ tũtirorio. Wona mwarĩha intaneti ũmũthĩ, nĩ tũgũcenjia maũndũ maingĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ndakwĩra nĩ Ahibirania 4:10, no twambĩrĩria inyanya raini ya kanana tũnyitithanie na nĩtũkũingĩra nginya haha thĩinĩ wa 11 nĩgetha ũnyite ũhoro wa kwĩrutanĩria maũndũ maya mothe na kĩo. Nĩ gũkorũo Joshua angĩamakinyirie kĩhurũko-inĩ kĩu, ũthikĩrĩrie, Ngai ndangĩacokire kwaria thutha ũcio ũhoro wa mũthenya ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Joshua rĩu nĩ andũ arĩkũ aya marenda gũkinyio kĩhurũko-inĩ? Haya, tondũ ũcio gũgagĩtuĩka atĩ andũ a Ngai nĩmatigarĩirwo nĩ thabatũ, nĩmatigarĩirio, nĩmatigarĩirwo nĩ thabatũ ya kũhurũka. Bwana asifiwe sana. Nĩmũhurũkaga thabatũ ĩyo andũ a Ngai? Nĩmũmĩtĩaga? Haya, laini ya ikũmi. Amu mũndũ ũrĩa ũrĩkĩtie gũtonya kĩhurũko-inĩ gĩake, nĩahurũkĩte. Ugai ameni. O nake agatigana na mawĩra make, o ta ũrĩa Ngai aahurũkire agĩtigana na mawĩra make. Ugai amen. Maathani maya ma Ngai marĩ mothe nginya ma gũtĩa thabatũ me thĩinĩ witũ mĩtwe-inĩ. Nginya ma gũtĩa kiugo kĩa Ngai me thĩinĩ witũ. Ta reke ngũgwetere hani ũhoro wa rĩathani rĩa kana. Ririkanaga mũthenya wa thabatũ ũwamũrage. Do you know mũthenya ũyũ nĩguo ũririkanagwo nĩ Ngai onawe? Tondũ nĩguo wathiĩ magongona-inĩ, nĩguo wathiĩ gĩtũngano-inĩ gĩaku na Jehova, nĩguo wathiĩ hema-inĩ ya gĩtũngano. Rekei tũkinye kĩhurũko-inĩ, na kĩhurũko nĩ kuga atĩrĩrĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tũtige kuna maathani ikũmi ma Ngai. Tũtige kuna rĩathani o na rĩmwe rĩa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Amen. Reke tũingĩre kamũrangi ga 11 na 12 ũthikĩrĩrie ũigue. Nĩ ũndũ ũcio nĩ twĩrutanagĩriei na kĩyo tũgatonye kĩhurũko-inĩ kĩu, nĩgetha mũndũ o na ũrĩkũ ndakae kũgũa nĩ ũndũ wa kũrema ta ũguo andũ acio maaremire. Mũndũ ndakae kũgũa nĩ tondũ wa gũcumĩkĩra indo ciene, nĩ tondũ wa kuuna watho wa Ngai, nĩ tondũ wa gũkararia uge wa Ngai. Mũndũ ndakae kũgũa nĩ tondũ wa gũkararia uge wa Ngai. Andũ aya maremire makiuna ciathĩ na ũrĩa icenjetio na ũrĩa igarũrĩtwo na maathani ma Ngai makagarũrwo. Mũrũ megũtuonia thĩna mũno. Tondũ nĩ athũire Ngai, ndendete Ngai. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũharĩrĩrie tũtige gũtĩa, tũtige gũtĩa maũndũ marĩa marĩ ma gũthira, tũtĩe maũndũ marĩa marĩ ma gũtũra. Ta thikĩrĩria raini ya 12 nĩgetha ndĩkie. Nĩ ũndũ ũhoro wa Ngai wĩ muoyo, nĩ waigua? Na wĩ na ũhoti, na wĩ na ũũgĩ gũkĩra rũhiũ o ruothe rũnoretwo mĩena yerĩ. Ugai ameni. Atĩ nĩ ũndũ ũcio, nĩ ũndũ ũhoro ũcio, nĩ ũndũ ũhoro wa Ngai wĩ muoyo, na wĩ na ũhoti, tandĩka kiugo ũhoti, ũhoro wa Ngai wĩ na ũhoti mũnene mũno, na wĩ na, na wĩ ũũgĩ gũkĩra rũhiũ o ruothe nginya rwa thamaki. Haha ũnyite mũno na uge ameni nene. Rũnoretwo mĩena yerĩ, ũgatheca ũgakĩgayũkania muoyo na roho. Bwana asifiwe sana. He, ta thikĩrĩria ũigue. O na ũgatia mĩthimo na ũkagayũkania mahĩndĩ na maguta, ugai ameni, ningĩ nĩũhiũhaga gũkũũrana, ũnyite haha mũno, gũkũũrana meciria ma ngoro o na ũrĩa ĩcirĩire gwĩka. Semeni amen. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩgũtũhĩgia tiga kiugo kĩa Ngai. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩgũtũhe ũhoti tiga kiugo kĩa Ngai. Na gĩkĩ kiugo nĩ kĩnene ta mwene kĩo, kĩna ũhoti mũnene mũno. Nĩ kĩrĩtũheaga ũgĩ tũkamenya mũhũrĩre wa mbica ũyũ mũndũ ũyũ arahũrwo na ngirathi ĩno nĩ gũcumĩkĩra, nĩ oimĩte wega-inĩ wa Ngai. Ũkamũkania. Wa gũkanĩka agakanĩka. Wa kũigua akaigua, wa gũkararia agakararia. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩũgĩ mbarĩ cierĩ, kĩhana rũhiũ rwa njora. Kĩgayũkanagia roho na muoyo. Na rĩu waigua gĩkiuga kũgayũkania roho na muoyo, ariũ na arĩ ithe witũ, ũmenyerere mũno. Kĩgayũkanagia mahĩndĩ na maguta. Ũguo nĩ harĩ na gũtemwo. Tau nĩ harĩ mũndũ ndatema. Ũyũ arakĩndema na nĩ niĩ ngũhũrĩtwo mbica na ngari ya my boss. Na nĩ lift ngũhetwo. Ũheirwo lift na ũthire gũcokora ngari ciene. Roho wa gũcumĩkĩra nĩ mwariĩ mũno. Na kiugo gĩa gũcumĩkĩra nĩ kĩariĩ mũno. Na ndakwĩra, maathani macio nĩ tũkũrora maathani maigana ũna nĩgetha ũhingũke meciria. Na ndakwĩra rĩathani rĩrĩa rĩngĩ iritũ Nĩ ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Ariũ na arĩ ithe witũ, nginya thĩ ĩno nĩ yaigĩrĩire Jesu witũ kĩgenyo, thĩ yenyewe. Bwana asifiwe sana. Arĩa marĩ kuo mamũigĩrĩire kĩgenyo, mũrũ wa Ngai yaigĩrĩire Ngai kĩgenyo. Nĩkĩo ndakwa nĩ ũhoro mwarie na nĩ ũhoro mũritũ. Atĩ nĩ aroigaga atĩrĩrĩ, atĩ no atharie hekarũ na thikũ ithatũ na mĩake na thikũ na thikũ ithatũ. Na mũmenye atĩrĩrĩ, hekarũ ĩno yakĩtwo nĩ Suleimani mĩaka magana maigana, mĩaka mĩrongo igana, matukũ maigana. Acoke oke oige atĩ atĩ igenyo nĩ nditũ. Na igenyo ciĩ thĩinĩ wa makanitha ciothe. Tũgacoka Perigamo, tũgacoka Thuatira, tũgacoka Simurina, tũgacoka kũrĩ makanitha mothe ma Asia, makanitha mothe mũgwanja, tondũ gũtirĩ kanitha ũtaracukĩrwo ũndũ. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima. Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Na Ngai witũ amũtoranĩrie. Na tondũ nĩ ndona andũ nĩ mambĩrĩria gwĩtigĩra matigetio mbeca cia intaneti, matigathomwo. Bwana asifiwe sana. No, no ũmwe tu wathĩkĩte. No nginya mũrĩhe internet. Ithe mũtiakĩona harĩa ndutaga hinya wa kũmwatha thĩinĩ wa ibuku rĩa Hibirania. O ũguo ndĩmwathaga maũndũ-inĩ ma kĩroho-rĩ, Ngai nĩ anjĩtĩkĩrie ona indo cianyu tũgaciatha na igathĩka, no ti ndĩtongie nacio kana ndĩhũnie nacio irute wĩra wa Ngai. Rĩhai internet ĩrĩkĩrĩre wĩra wayo, maũndũ macio moke wega. Wenda kũhũthĩra namba cia thimũ, Jimmy mekĩrĩre namba icio screen-inĩ. Nĩ kũrĩ na namba 0721 237 982. Ndĩgũtũgia rĩngĩ ona niĩ nĩ yanogia. 0722 475 44 44 34 64, icio nĩ ciakwa. Paybill number nayo no ĩtũkenagia mũno, nĩ 400 1981. Bwana asifiwe sana. Ĩyo nĩ ya our mom Reverend Rachel, na mweri ũyũ mũkĩririkane nĩguo wake wa birthday. Grace Roman, mwathani arogocwo. Gertrude Priscilla, Agnes Kimani, nĩ mũndũ ĩritũ, mweri ũyũ nĩguo wa mamu wa Christmas, wa birthday. God bless you. 400 1981, na arĩa makĩhũthagĩra account number. Rekei tũthiĩ na mbere na ibuku rĩa Kũguũrĩrio. Tũkinyĩte Kũguũrĩrio 14, na ũhoro ũyũ wĩtĩre mũrata aũigue na aũnyite. Na nĩ tũkarora thabatũ ĩrĩa ĩragia andũ mũtwe ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Ĩ ũmũthĩ nĩ atĩa tũreka thaa ici? Nĩ kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Rũciũ nĩ atĩa tũgeka? Nĩ kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ndatigia hani ciaga kũigana ngũhũrĩra o mũndũ thimũ, ndirĩ mũndũ itarĩ na thimũ yake. Good night. God bless you. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, ũkani tũcire twenyũre ngoro, nĩ ũndũ wa kĩraha njĩra nĩ kwema. Mĩnoga o nginya mũkĩre, mĩnoga mĩte yũkai tũthiĩ. Angĩ moragia ũhoro umaga naku, nĩ ũndũ matirĩ mawenjera wega. No nĩ Ngai wendaga kũrutana ma, atĩ ndarĩ ka mũndũ akoima na thutha. Ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ, na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthathu, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane. Mwaheirwo roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ, itho cia itho akamũgũragĩria. Ma mũndũ mothe marĩ na mũthia, ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Rũhuho rwanangĩte kĩmera, no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo. Cirotemanĩtio nja ĩno mũmĩũĩ, no Ngai akwo we ndakĩkaga. Twĩgũithie mbere ya Ngai witũ, twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage. Tũmũthaithe tũgĩitaga maithori, twĩhumbĩire kũnio.